Minister Munya ari gicigo-ini gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri augite thirikari iri na mubango wa kwerũhia ithĩi cia kahũa niguo arimi magie na hinya wa kuongerera kio urimi-ini wao hari kahũa. Munya augite ona gutuika na ithĩi nini ikugunĩka mũtaratara-ini ũrĩa ũranjĩrĩria thirikari ni ĩgũthiĩ na mbere na gutigĩrĩra ithĩi ciothe ni cierũhio. Kuna factory tunarehabilitate na wanjengea new dryers, tunawapatia machinery mpya pande ya Tetu, pande ya Madera na pande ya Mukuruini. Project ile tulianza ya kurehabilitate kahawa. Athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ya Jubilee ĩtũmĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 1.4 rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩthiru, akiuga atĩ makĩria ma arĩmi 17,000 nĩ magunĩkĩte na mĩbango ya kũgacĩrithia ũrĩmi. Tumeleta reforms kwa kahawa kama vile wengine waliongea. Saa hii mapato imeenda juu. Ama haijaenda juu? Simeenda juu. Mambo ya maziwa pia tulirekebisha. Vile mlikuwa mnalipwa pesa kidogo. Thengia ya ũguo, thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi milioni 317 kũriũkia ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa eka 247 wa Ndĩrĩthi Agũthi Irrigation mwena wa Kieni. Arĩmi 1,600 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka. Tumerehabilitate na milioni 317 na saa hii 1,600 beneficiary families are benefiting kutoka kwa hii project, na hii project karibu ikamilike. Gũkĩrĩ ũguo, Munya nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo arĩmi mahote kũrĩma makĩria. Kwa sababu vijana wamesusia kilimo, hawataki. Lakini tutatafuta mbinu ya vile tutawaleta kwa kilimo, hasa kutumia teknolojia na mambo yale ambao vijana wanapenda. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.